Mwaka wa 1954 nĩ gwitangatho rĩa mwanya rĩa gathekirwo gatheti-inĩ ya thirikari kwenera mutito wa Mau ta mutito mwanya rungu rwa watho wa mititu. No igereria guthaitira mutito uyu uria wikaine ari gitegero kinene kia mai guku bururi-ini ona kihumo kia mai ma njũĩ makiria ma 12 koretwo kihotomio ni ikinya ria muingi kuingira mutito-ini uyu mugaru na watho na kwigwatira migunda. Thĩinĩ wa itena rĩa mbere rĩa mĩhang'o ĩno andũ makĩria ma 7,000 nĩ mahamũrithĩtio kwao gũkũ angĩ 10,000 magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Ndeto ĩno nĩyo ĩtuthũrire ndereti hiũ thĩinĩ wa bunge ya Senate ciũria cia kana mũingĩ ũyũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo mbeca cia kũmateithia kwambĩrĩria mũtũrĩre werũ ona kwĩyũkĩrĩria kĩmũtũrĩre ikĩyumĩria. If you acquired land illegally, there is no reason as to why you should be compensated. The issue of compensation is an issue. You cannot encroach a forest and demand compensation, Mr. Speaker. Mĩhang'o ya kũhamũrithia mũingĩ ũyũ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere kwa ihinda, thirikari ĩkĩnyitĩrĩra mũrũgamo wayo wa gũcokia riri wa Mau. Why you are not, I'm the leader of my... No mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa bunge ya Senate Kipchumba Murkomen nĩkĩrire nganja ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere akiuga arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku. Brutalities I witnessed, Mr. Speaker. The kind of violation of human rights, Mr. Speaker, that's going on there. The kind of destruction of property, Mr. Speaker. Article 43 of the Constitution has been violated wantonly. But is it in order for the majority leader to suggest that the current government, that he is the majority leader, is violating human rights? Can he substantiate that? Mwena wa Mau o nĩguo maũndũ mahana. Mũingĩ ũkĩrira kĩrĩa gĩatũmire magũre mĩgũnda ĩno kuma kũrĩ itang'a iria rĩu itarenda kũmona. Raia wa kawaida hangejua kama hapa ni sehemu ya forest ambayo haikubaliki. Wakati tulikucha kuna watu walikuwa na usia sisi shamba. Igerio rĩothe rĩa thirikari rĩa kũhamũrithia mũingĩ ũrĩa ũkĩrĩte mũhaka na gwaka mũtitũ-inĩ ũyũ rĩkoretwo rĩgĩtũngio regani nĩ atongoria matiganĩte, amwe makĩingĩria ũteti ndeto-inĩ ĩno na angĩ makĩmĩhũthĩra kũhũra arĩa angĩ kĩũteti. Mwaka wa 2008 nĩ kwarĩ na rĩendekithia rĩa kũhe andũ arĩa marĩ na mĩgũnda thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ handũ hangĩ ha gwaka ndeto ĩrĩa yaingĩririo ũteti na mĩhang'o ĩno ĩkĩhotoma. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiaga na mbere, mũingĩ wa Mau no mĩtangĩko kuona matirĩ marahota gũcokereria mũtũrĩre wao wa hau gabere, aingĩ makinyĩrĩrio gũkoma heho-inĩ ona gũkoma matarĩte. Nilipunguzwa na askari mpaka sasa nimeumia mguu na sisi tu kuingia katiline ya chai. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.